mwĩhoko wa rũciũ. Kuroria TV, mwĩhoko wa rũciũ. Kuroria TV, mwĩhoko wa rũciũ. Yedikawa matagithira atwaria mathire noriu ni mwakeria jano ndiraigwa muginyete hau ni ngoina kabaciurire thi ndiraigwa muginyete hau ni ngoina kabaciurire thi andu aria maujugaga mukawa kwama kiuga kiumbani ni merwo matige muhota kinyenda ndari na gikomi na kiuga yekumana ngori na riu niwe kwini yakwa na kiuga yekumana ngori na Kuroria TV, mwĩhoko wa rũciũ. Thank you so much. Asanteni sana, karibuni sana guku ni gwa Kuroria TV Studios. Umutheri tariki 15 mweri wa Mũgwanja na mwaka wa 2026 na muthenya umuthi nino turagika testing ya mitambo uria turikoragwo tugika oro muthenya ciarikia ukihanda thaa 2 cia rucini nginyagia riria kurigituka koguo tukorwo ku muthenya umuthi na ngwiciria ukiri hari uri thiini wa bururi wa Kenya no kinyandikire hau thiini wa comment section ujire kana ni urakinyita wega ni urajigwo wega hihi we maoni maku ni mariku megie Kuroria TV Studios na makiria mothe. We are very happy tukacokia ngatho nyingi muno na mwena uria ungi wa wakwa tukiri na mundu witagwo Jared the producer niwe tukinyitire muthenya muthi ugani guku okay agika testing ya mitambo thiini wa bururi wa Kenya no unyandikire hau uguo ukinjire ukiri mwena uriku na kana ni uratunyita wega ona kana ni ugikenetio ni kioneki giki gitu namba citu cia thimu ciri hau thiini wa screen yaku no hurire thimu hau thaa ici twaranirie nawe ukinjire hihi we ukiri mukenu ni uria hihi maundu magithiete na mbere wega guku ni gwa Kuroria TV na mambo iko hivyo thiini wa Facebook kenyingira haria Facebook ndore comment ciganona comment igire ithatu no gitambure ndo maiganona haria uguo aya ndona baba askofu, asante sana, nimeona comment yako hiyo, mambo yote tutaangalia. Lights okay huonekani mukiririkana gikirio muiro bado koguo maundu macio mothe tugikirora lights sawa sawa, nimeona watu wakiniambia lights tutaongeza, haina shida, hiyo mambo yote tutaangalia. Tuingira ugo tuke testing koguo no gitwire sauti iko sawa, sound iko sawa, lights ziko sawa, camera ziko sawa, maundu macio mothe ukitwandikira hau uguo na ngociria Jared ndikana kujikira na bene ya thimu hau uguo tukikiamukira namba 2 kana 3 hau uguo no tugikene muno. But before tuchukue simu na tuandike namba, Jared unaojire kana simu kana no tuigire break kidogo kana tugithi na mbere? Alright, araje atuthi na mbere, asante sana. Nidona kai comment ni nyingi muno, nidona mundu wetu MC Shoti tupo site, asante sana, hongera kijana Joe Kiambati. Nidona mundu wetu Food Kennedy nidakona hau uguo Stanley Gitonga na kuona hapo kijana msafi, nimekupata live clear and direct kijana msafi. Haya,
Nidona mundu gwitwo mzee comment ingine hapa Fidelis Njoroge arakijira congratulations, asante sana. Richie Kims umuthe tuguthoma comment ciothe, sauti ongeza. I think sauti iko sawa. Producer akwa njira haria iko sawa. So uguo niguo maundu maria turikaga guku, twina ageni ingi muno tugukorwo tukihost guku gwa Kuroria TV, na guku niko tumwiraga niguo mwihoko wa rucio. Hindi ciothe ithuĩ twokira na riria ona gwatuka tumuhega mwihoko wa rucio. Jared aikoro sauti iko sawa kabisa. So asante sana na gwiciria ukijirite thimu. Okay, namba ya thimu ni 0708 kitwandike namba ya thimu niguo tugeithie ni andu igana na haha uguo kidogo tu, dakika moja tuangalie hiyo namba 0701 891 002 0701 891 002. we withini wa YouTube, thini wa Facebook tugie mundu umwe agutuhoithia na thimu ni ciambia kuingira ndi kana tukwamba tuoe mwe bado nikiingia nitakwambia Jared ili thank you. So muthenya umuthi ari tariki 15 mweri wa mugwanja, uyu niguo tuga ni mweri wa gathano. Director ndo hiyo simu imeingia kwanza, etagwo Masi, tuigue. Hello ni karenga ucio ritata kiuma na kindu gitagwo gwiciria credit yake akiuma na credit. Sawa, haya reke tuone kana he mundu ngikuhura namba itu ya thimu. Haya, namba ingi yaingira haretwo tuigue. Hello. Yes, how are you? Thank you. Guku ni gwa Kuroria TV, urahura thimu imwe na uriku? Ndi mwena wa Gikambura. Hello. Ndirakuigua Gikambura kuhana atia? Guku no riũa gũtirĩ kaũru. Na rĩera nĩ rĩega? Nĩ rĩhoreru mũno. Ndĩtagwo Jane King. Jane? Yeah, congratulations. Asante sana, nimeshukuru. Yeah, Ngai mbere. Urutaga wĩra ũrĩkũ? Yeah, thank you. Urutaga wĩra ũrĩkũ? Yeah? Urutaga wĩra ũrĩkũ? Asante sana. Thank you so much. Tukwya thimu ĩngĩ ndi kana kwĩ mũndũ ũngĩ hihi angĩkĩhũra thimu hau ũguo. Namba itu ya thimu ndĩmũthomere rĩngĩ ni 0701 891 002. Iyo niyo namba itu ya thimu 0701 891 002. Muthenya umuthi guti maundu maingi tureka, no kugeria mitambo tuhe kanya mwiroreri witu atugeithie. We uri thiini wa YouTube, thiini wa Facebook na thiini wa kindu gwitwo nginyagia TikTok, no tuhurire thimu utwire kana ni uratunyita wega, sauti iko sawa, nikio muno na tungicenjia maundu macio mothe. Reke njoe thimu ingi kire haha. Hello. Kuroria TV. Yes, how are you? Very fine. Uratuhurira thimu imwe na uriku? Gwiciria thimu ciao kidogo gwiciria credit ndo iko na shida, lakini maundu ni makwagira. Ngumwiraga muthenya umuthi guti maundu maingi tureka, no gwika testing. Twina mundu gwitwo haria Jared the producer. Lighting imebakisha kidogo, karibu tukose kukuona. Haya, nitokorora maundu macio mothe. Asante sana. Hello. Yes, Mr. Kuroria. Yes, kwero atia? Orerete muno. We mwena uriku wa bururi wa Kenya? Njĩtagwo Jaide mwana wa Ngong'u. Jay kuma Ngong'u. Ngiuga Jay wa Puru. Kuma Ngong'u ndo majo muno. Mũrũmĩrĩri waku mwamona Bishop Day. Asante sana. Ndiekena muno nĩ kuona nĩ ũrahingũrire TV yaku. Thengio. Karibu sana. Kuku hana atia? Huko no riũa. Na kuhorera. Bado no muhurũkĩte wega? Kuo twĩ thayũ. No Okorwo nĩ mwakĩrĩgia gũtũcerera.
Nitoka very soon. Karibuni sana. Asante sana. Thank you. Haya, thank you so much. Asanteni sana Gushiria. No tuguthina mbere tukiamukagira thimu ni ndona mundu uretwo Mary Macharia. Asante sana Magi Kamau ni ndakona. Thank you so much. Bururi-ini witũ wothe ona arĩa marĩ diaspora no mũhũre thimũ ũtũgeithie mũthenya ũmũthĩ 0701 891 002. Ũngĩkorwo ũrĩ hau ũguo na nĩ ũrenda gũtũgeithia, nĩ ũrenda ũmũthĩ kwĩigua mĩtambo-inĩ, na Ngai nĩ tũteithĩtie mũno mũno mũno, nĩ hinya wa Ngai gakoretwo karĩ rwendo ka makĩria ya mĩaka 10 ũkorwo njikarĩire thĩinĩ wa gĩtĩ gĩkĩ, na gũkũ nĩ njũĩ nĩ tũgũcenjia mĩtũrĩre ya andũ, o gũkũ nĩ njũĩ nĩ tũgũkenia Akenya, na o gũkũ no tũgũthomithania ciĩgiĩ nginyagia ũgima mwega wa mwĩrĩ. Twabe nyamũkĩre thimũ ĩngĩ. Hello. Yes, how are you? I'm fine, thank you. Ũrahũra thimũ kuma bũrũri ũrĩkũ wa kuma mwena ũrĩkũ wa Kenya? Niĩ ndĩ Kenya. Saudia. Saudia, asanti. Wĩtagwo atĩa? Wĩtagwo Masi. Masi. No nyumĩte Nyĩrĩ. Umĩte Nyĩrĩ, kũndũ gwĩtwo atĩa? Kũndũ gwĩtwo Kieni. Kieni, kũrĩa kwa mũndũ ũrakĩrũgama kĩrĩa MP kwetagwo Kanini Kega. Kieni. Mũmbunge wanyu thaa ici nĩ ũrĩkũ? Etagwo etagwo atĩa? Etagwo kĩrĩa? Etagwo Cieni. Cieni nĩ arutĩte wĩra? Nĩ arutĩte wĩra no gwitũ nĩ aregete gwĩkĩra thitima. Nĩ aigua ngwĩciria nĩ agũkinyĩrwo nĩ ũhoro ũcio. Atĩ ũguo itũra rĩanyu rĩtagwo atĩa? Rĩtagwo Kieni. Kieni? Itũra rĩa thamaki tondũ nĩ kũrĩ ndemu ya thamaki. Na nĩ aregire gũtwĩkĩrĩra thitima. Ngwĩciria ũhoro ũcio rĩu tondũ nĩ wakĩaria rĩ? Twatigĩrĩirwo gaciĩrĩra-inĩ. Saudi rutaga wĩra ũrĩkũ? Saudi tũraruta wĩra wa nyũmba. Ndinoku no kwĩyũmia, riũa rĩnene, ũrugarĩ. No twĩyũmĩkie. Wow, asante sana. Thank you muno. Karibu muno. Nĩtwakena nĩ kũhingũra Bũrũri ya TV. Nĩtwĩroragĩra. Thank you muno na Ngai wa moyo akũrathime. Amen. Na studio nĩ thaka biũ. Asante sana. Nawe Ngai akũrathime. Geithania kũu kũndũ gwĩtwo Saudi. Ũgeithanie mũno. Nĩtũkũgeithania. Thank you so much. Thank you. Haya. Thank you muno. Ngwĩciria nĩ wakĩigua ũcio agĩtagwo nĩ madam kuma kũrĩa mwena wa Kieni na arĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Saudi. Rĩu ngwĩciria nĩ waigua rĩu nginya tũthire international nĩ maũndũ ma Ngai macio. Reke imana wakaheo nĩ mwago tondũ. Aya, ndona mũndũ ũngĩ ũrahoretwo Esther Electronics Mrs. Kamande. How are you, Mrs. Kamande? How are you? Fine. Okay. Ũhoro waku? Nĩ mwega mũno. Ndĩrahũra kuma mwena wa Juja. Juja wa hakuhĩ na niĩ. Hakuhĩ na inyuĩ kanitha ĩyo yanyu. Wĩtagwo atĩa? Ũguo anjĩta. Mrs. Kamande. Asante sana. Ndakena mũno nĩ kwaria na Mr. Kururia. Na niĩ ndiagĩkena mũno. Na nĩ ngatho nyingĩ mũno na tukũre. Ũtanathiĩ wĩra ũmũthĩ? Ũmũthĩ ndithiĩte. Ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Ndutaga wĩra ona gũkũ Ruthuri. Wa kwendia accessories. Nice. Asante sana. Karibu. Thank you. Haya, ngwĩciria nĩ wakĩigua andũ kuma Juja, Juja nĩ Kiambu, kũndũ gũgwĩtwo Nyĩrĩ, koguo othe nĩmo mawĩra marĩa tũrakĩruta mũthenya wa ũmũthĩ. No gũtest mĩtambo, gũtirĩ ũndũ ũngĩ, tũtirĩ na maũndũ maingĩ tu, o gwĩka testing, twaranĩrie na mwĩroreri, tukimere sasa tutakuwa tunafanyia show zetu hapa ndo tutakuwa tunakaa chini twaranĩrie nawe, wina rugano rwega, we ũkwĩte ngoro, we ũhinyĩrĩrĩkĩte, maũndũ maingĩ mũno, na
mara tuko tukiaraniria nawe muthenya turianagiria nawe guku uguo gwitu. Simu yetu namba itu ya thimu ni 0701892002. Iyo niyo namba itu, na ngwiciria my producer agitikira tunjoe thimu ya mwisho tucoke tuhure rwimbo kidogo rwa kamwana wa Jane, na rwimbo ru ningumwira uria rukorwo rugikiuga kana tuhure rwau rwa Banema ruru rweru. Getwe thimu ingi haha uguo. Hello. Yes. Kwero atia kururia. Wega biũ, kwero atia? Otie na uru. Nyumite mwena wa Nyandarua Karau. Kuria All Karau. Yeah. Na githurano nĩ mũthenya wa rũciũ. Githurano nĩ mũthenya wa rũciũ. Na thaa ici ndĩrigua mũtongete mũno. Ati? Tũrogete biũ. Ground ihana atia? Ground nĩ njega. Andũ no maigĩte thayũ. Nĩ mwĩharĩirie gũgaikia kura mũthenya wa rũciũ? Twĩbangĩte. Koguo wokĩra tene mũno? Tene biũ. Jeshi ĩrauga atia? Jeshi kĩarangi ĩrauga atia? Jeshi ĩrauga no thayũ. No thayũ, gũtirĩ ũndũ ũngĩ? Gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Andũ maige thayũ na andũ magaikia kura na thayũ. Na nginyagia mũtongoria ũrĩa wagĩcagũrwo andũ magaikia thayũ. Ũragĩkĩhotana rĩ. Ũcio nowe tũgũkĩenderea nake. Nĩguo. Andakena mũno nĩ kũhũra thimũ gũkũ gwitũ. Na ũgeithanie andũ othe a All Karau. Ngũmageithia. No kĩmere Ngai mbere. Ngai mbere. No ihinda mothe. Nĩ. Asante sana. Kĩgera mahinda mega. Thank you. Aya, ngwĩciria no igua nĩ kuma kũrĩa All Karau. Gĩthurano kĩa All Karau gĩgakorwo gĩkĩhanĩka mũthenya wa rũciũ, na nĩ gĩthurano gĩetereirwo na njĩra nene mũno. Na ngwĩciria ona mũthenya ũmũthĩ hwaĩ-inĩ tũgũkorwo na andũ maigana ona haha ũguo tũkorwo tũkĩmũrĩka kĩgĩ gĩthurano kĩa kũrĩa All Karau. Tũgũkorwo na mwanake wĩtagwo Kijana Msafi ũrĩa tũgũkorwo nake mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩterekaga ciĩgiĩ hihi kana meharĩrĩria ma gĩthurano gĩa kũrĩa All Karau mahana atia, na maũndũ maingĩ mũno marĩa tũgũkorwo tũkĩmũrĩka. No thengia ya macio mothe nĩ tũgũkorwo tũkĩaria maingĩ. Kijana Msafi Auto Painting, Karatina Town. Asante sana. Jared, joe thimũ ya mwisho, then twende break kidogo, gude mai, alafu tutarudi. Ndakora wale magegania magai. Hello. Hello. Yes. Uhoro waku kururia? Wega biũ. Niĩ ndĩ fan waku. Thank you. Na ndaiga ngũhũrĩre ngwĩre congratulations. Asante sana. Nĩguo tũhingũrĩra station ĩngĩ. Yes. Wĩtagwo atĩa? Niĩ njĩtagwo Macitumi kana Macikĩrago. Macitumi Kĩrago. Yes. Kĩrago nĩ mũthuri? Aca, Kĩrago nĩ baba. Mũthuri ndarĩ aroka? Bado. Ndarĩ kĩwetereire? Aca, mũndũ nĩambaga kũrora stability yake. Yeah. Koguo no ũrebanga? Kũrora ũrĩa bũrũri ũragĩikara. Bũrũri wĩna thayũ? Nĩ mwega wĩna thayũ, no economically nĩ tũraũrora pole. Yeah. No mũkĩrĩa kĩu na mwĩna thayũ? Twĩ thayũ harĩa ndĩ. Yes. Ndiagĩkena mũno rĩu nĩ ũndũ wa kũhũra thimũ gũkũ. All right. Na ũkĩgeithanie kũu kwanyu? Nĩ ngũgeithania harĩa ndĩ. Okay. Asante. Karibu. Thank you so much. Ucio ngwĩciria no akigwo nake akiuga mambo iko sawa, na kwĩwe mũrereri ũraingĩra ndagĩka ĩno ngũririkania atĩ mũthenya wothe tũgĩkaga testing ya mĩtambo itũ, tabarĩra tũrĩ kũrehagĩra, nĩ tũrĩkoragwo tũgĩthomithia ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi, maya nĩ maũndũ maingĩ marĩa tũkoragwo tũkĩaranĩria gũkũ gwitũ gwa Kuroria TV Studios, na makĩria wothe nĩ gũcokeria andũ othe arĩa matũnyitĩrĩire matongoretio nĩ mũndũ wĩtagwo Manju Tiles,
na tunyitire na njira nene. Double mundu gwitwo Boni Mobile Spares, asante sana. Tutabure mundu gwitwo Links Furnitures, onake atemire itemire nene muno gwakinya ni thini wa kuigura studio no. Double mundu gwitwo Ken wa Imara Land Investment Limited, onake ni aratemire itemi rene muno thini wa gutigirira ati maundu ma mothe ni makoro magirira wega. Double mundu ungi ogwitwo Bishop Ben gwiciria nake kwerera mataro make na hatukinyite ni atemete itemi rene muno, na mundu wothe itangiriganirwo niwe mwiroreri ukoretwo gwitwirorera guku gwitu nenda-ini. Njuge asanteni sana ni gwitikira ku follow, ku like video citu, ku like mbica citu. Thengia maria mothe ithu tuhitagia no mutire mwana ngana ithu na mutu nyitagira na njira nene muno. So tukamba tuikeri kidogo tuthakiro rwimbo aranjira o ndagika imwe. Sawa, aje tuikie break kidogo tuthakiro rwimbo ndagika imwe, then tugucokereria after this tuthina Kuroria TV, mwihoko wa ruciu. Ngoro yako egoko iguru kabaje janilie na mbombo ya karati Panema ikahuriro thimu na ndigatumanirwo ndina mucemanio na ngoro ino yakwa ngigu yamenyerire kwendana na andu mataritha katigwo na nguraro iraturia thiini muno katigwo na nguraro iraturia thiini muno ngoro yakwa we mukegu wira waku ti wa kwendana tulia mami sokerera wira waku ura thakame sokerera wira waku ura thakame. Tata Phyllis wa Feeling for Global Limited, tupeleke majuu. Ahandire na ngoro no kienyukia ngoro ona reke ndimite kubafu ya ngoro indehagira mundu akahenia ni anyendete akanyarira gacoka akandiganiria ona itahonete ngoro egathie kwendongi ona itahonete ngoro egathie kwendongi ngoro yakwa we mukegu wira waku ti wa kwendana tulia mami sokerera wira waku ura thakame sokerera wira waku ura thakame. Hello Maina Tubros mwendia munene wa Suma Mheshimiwa John Mwingi wa Miale Subukia 001 Iyungiiga ngoro haha na wige gicungi ingesagura gicungi ngasunge thubu nakurumirira ngoro egakwambe muti-ini notakurera ndurume coke gututhe notakurera ndurume coke gututhe ngoro yakwa we mukegu wira waku ti wa kwendana kasa sokerera wira waku ura thakame sokerera wira waku ura thakame ngoro yakwa
TV mwihoko wa ruciu. So much, asanteni sana ni guthi na mbere na guikara thiini wa session ya Kuroria TV guku ni gwa Kuroria TV Studios akagikuo mwihoko wa ruciu na muthenya umuthi ari tariki 15 na mwaka no wa 2026 mweri no wa gathano na ngwiciria hari uri no ihumbite matonyo magutigirira ati no akigitira kumana na hewa iria hihi era ikorwo ku no muthenya umuthi tukiri haha ukorwo tukigeria mitambo itu koguo any comment ile ndukorwo tukimithoma eye thauti eye utheri eye ki hiyo mambo yote tutaangalia so tugukorwo haha uguo twike maundu macio mothe gutigirira ati we mukeno muno na ngwiciria muthenya umuthi ndina thimu igukorwo ngioha ya mundu gwitwo Muna Njomo nake agitugeithie Muna Njomo mitambo-ini gwerwo atia Tuti na uru kiongozi. We mitambo-ini thaa ici abogeithie roreri. Kwenda. We mitambo-ini ku TikTok na Facebook. Facebook na YouTube ndabogeithanie. Niĩ nĩndageithia mũno mũrori wa Kuroria TV. Kũrĩa guothe ũrĩ hapa nĩtwĩtagwo Muna Njomo mzungu. Na baadaye ombere ndiroka ku ojeke interview ndio ku interview mũndũ wene tuweka interview. Ojuri sirije ndada kuja. No nginya. Na makwendeke njire magera kumenya ngomara dana gwa mariuka dana riuka utonga wakwa kirana ciakwa ciothe kama sokere ciothe meta. Thank you so much na gakena muno ni undu wa gwetekera gutuhurira thimu muthenya wa umuthi. Thank you sir. Rahabu hana atia? Rahabu ni mwega. Ana ni hindi ndenda guthie kumwa nigetha ngimutware handu ka lunch. Mukirianire. Tukirianire. Na muthuri no uramwethera? Muthuri no ndiramwethera. Na ndio araugire tutrore mena ya Meru kidogo. Araugire tutrore mena ya Meru kidogo. Anenda makuta no ndagukinya Meru kidogo tuonane ate. Kumwangira. Okay. Asante sana Muna. No nginya. No mere sade twatangatha mupira live World Cup. Tugakorwo live on air. Tugakorwo YouTube live, tugakorwo Facebook live, TikTok live. Ya Kuroria cia Muna Njomo na tukamemerekeria studio ya Kuroria TV. Imwe kwa imwe. Na jaba itago Big Sam Onyancha mkisimu Kikuyu lazima takuwa natangaza mpira hapo. Ndio hiyo sasa. Thank you Dwaspeed na thank you muno Kuroria ndo ndio Dwaspeed na mukeneta muno. Ndirare wa France wa gwiciria timu iria ciothe supported ciothe ni cirutitwo. Riu ndenda kurora umuthi ni timu riko either Argentina. No ndona Argentina kidogo ndio atama kuthwo. Ndio wikara mwana wa Ngai mundu wa Ngai. Ikara mwana wa Ngai tondu ndigwicira muthuri uguo to no akorwo kiguo the man. Asa ikara mwana uria Ngai ari. Asante sana. Thank you sir. Aya tukoraniria thengio. Asante. Aya ucio tagwo Muna Njomo na ngwiciria onake no kiwe na maundu maingi maria gikorwo akiaraniria ngukwiraga muthenya wa umuthi ni muthenya wa gukorwo tukigeria mitambo itu we uri hau no tuhurire thimu rathimu ri ithe witu na nda mundu wetwo James Njoroge mundu wetwo Peter Mutema good job asante sana Kenywa Kenywa Grace asante sana MC Rokwaro Salome Wamboi Magdalene Maina nyinyi wote tunasema asanteni tena na tena. Ndona mundu uletwo Pesh Njoki Mike Muchi Mary Maina hi your portrait behind you is not visible maybe you can reposition it. Asante sana umuthi twathoma comment ciothe nicio tukorwo tugithoma muthenya umuthi o gutigirira atiriri we riria tukuga ati ni twaingira live on air ati mwirori witu ni gakorwo kiuga Kuroria iko sawa, lighting iko sawa na ndio ando makijira tuangalie lighting, wengine wakasema sauti tutatengeneza sauti, wengine wakasema kamera tukatengeneza kamera. No kuthini kwa vile turabiriria gakirikero gaka ndikakigikero koguo mambo iko sawa. Na baitu ya thimu jara ndigikana kumikira hau ringi ni 07
07 kindu muthomere na mbeo rigi niguo tukorwo tugika kindu gwitwo ndimwire na 0708 0701 891 002 0701 891 002. Iyo niyo namba itu ya thimu. Tuhurire thaa ici tugeithio twire wi mwena uri kwa bururi wa Kenya, niki ungienda kwira Kenya, niki ungienda kwira Kururia TV, koguo maundu macio mothe ninyo jetere ndagika ino 0701 0701 891 002 na gwiciria wahura no kwamukira gwamukira thimu. Kenya newe mushiri kwerwo atia? Jojo kwerwo atia? Wega biũ? Hello? Nĩndĩrakũigua. Tapo sawa. Sawa biũ. Asante sana. Aya, ũcio ndarĩ na maũndũ maingĩ. Ũcio ndema na maũndũ maingĩ. Ũcio no kuga akwenda kuga tu mitambo iko sawa. Thank you. Comment ta icio nicio tũretĩkĩra. Ona we ũrona kĩndũ tũngĩongerera kana kaũndũ kangĩ tũngĩka, maũndũ macio mothe nĩtũrameka gũkũ gwitũ gwa Kururia TV. Ũmũthĩ nĩ testing ya mitambo, na angĩkorwo kĩrĩ hau wĩna kambuni ũngĩenda ũkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩruta wĩra ũyũ, no wanĩrie na ithuĩ. Wĩ kambuni yaku ũrenda kũ-advertise na ithuĩ, wĩna biacara ĩrĩ hau ũguo ũngĩenda kwanĩrĩithia gũkũ gwitũ, wĩna kaũndũ ũngĩenda gũkorwo hihi ũkiuga, ni hapa Kururia TV. Acha tuchukue simu nyingine hapa. Anaitwa ya Shiko Kironji Kang'ethe. Shiko, how are you? Hello. Kururia uhoro. Kwega biũ? Okay, njĩtagwo Shiko kuma Kaguĩ. Kaguĩ nĩ gũkũ Kiambu County? Nĩ Kiambu mwena wa Gĩthũngũri. Ũrĩa kũrĩ heho mũno? Na gũkũ kwĩ heho mũno. Niĩ ngĩrĩingĩte no kũgeithia mũthuri wakwa tagwo Steve endagĩria Kamahĩndũ. Na twana twakwa twĩ Precious Site. Na mami itũ arĩ o Kamahĩndũ bado etagwo Akaro. Njoke nyendithĩrie andũ a Karau no gwitũ bado nĩkuo my brother ikaraga. Na rĩu we nĩ ũrathiĩ gũikia kura all Karau? Aca niĩ yakwa nĩ ya Kiambu. Niĩ no kũmendithĩria gĩthurano kĩega mũno. Na maige thayũ. Kiambu gavana nĩ arutĩte wĩra? Nĩ biũ amatangia saa nĩ araruta wĩra. Ũguo nĩ tũcui? Tũcui ndikĩrĩ no nĩkĩheanaga gũkũ. Okay. Nĩoka ona last kwĩ hĩndĩ ĩrĩga gwĩka bado last week na gũkũ Kamburu. We nĩokaga maingĩ. Asante sana. Thank you, congratulations. Asante. Haya, thank you muno. My producer ndiamenya nĩkĩ aranjĩra harĩa. Asante sana. Mũndũ gwĩtwo Joel Mucembe onake aranjĩra ako kwa mitambo, na nĩ njũĩ nĩ akũhũra thimũ haha tũkorwo tũkĩaranĩria nake. No ndĩmũririkanie gũkũ nĩ gwa Kururia TV Studios. Mambo ni mengi marĩa marĩ mbere itũ, na nĩ thengiũ mũno we mwĩroreri witũ wĩtĩkagĩra ũkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ gũtwĩraga atĩrĩrĩ, Kururia haha nĩ ũrahĩtia cenjia haha ũguo. Hayo mambo yote tukakena mũno. Nichukue simu ingine. Mũthenya nĩ kwaranĩria tu tuigue tu gwĩkũ tugeithie, ndũrĩ waranĩria nani na thimũ. Leo ndo ile siku ya kupiga simu sasa. Hello. Yes. Kwerwo atia? Wega. Ndĩrathiĩ na Kururia. Ndĩrakona mĩtambo-inĩ. Thank you mũno. Wĩtagwo atia? Njĩtagwo Florence Wanjiru no ngona kũrĩa JCM. Rĩu ndĩrakona live. Thank you mũno. Wĩra mwega. Asante sana. We mwena ũrĩkũ? Mwena Kirinyaga. Kirinyaga kũrĩa kwa Ann Waigũrũ. Sawa, ndakena nĩkwaria. Asante sana. Sawa. Kuma Kirinyaga, gũtirĩ mũndũ andũ a Mũrang'a kaĩ mwariganĩirwo ma nĩ kana kanyu gaka Ngai. 0701 891 002 iyo niyo namba itũ. 0701 891 002 iyo niyo namba itũ. O kũrĩa guothe ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya no tũgeithie ũmũthĩ, no kũgeithia ũtie maũndũ maingĩ, no twĩre mitambo iko sawa. Nĩndĩrona mũndũ ũretwo Master Point
finest, tuned from Master Point Shop Gatondo South. Asante sana. Kenywa, tuned from Githurai 45. Lynette na kuona Royal Heights Apartment. Thank you so much. Asante sana. Kejaya mudogo ito. Hello. Hello. Yes. Korori. Kwega fiyo. Andire Nauru. Dada opera, congratulations. Asante sana. Na niturakugoyaga na kila kitu iko sawa. Witagwa atia? Njitagwa Shiku Mariro. Na idona we DJ. I'm not a DJ, but I used to be a DJ. Utawira uri kuri? Ndaicinyandagira to online. Njitagwa Shihabo Drift. Shihabo? Drift. Heane namba yaku ya thimu niguo iko he mundu renda iratu akugurira 07 0727 917 593. Yes. Wow. Asante sana. Ciana. Kanago the kuma kanini ginya kanene. Kuma kanini kinya 17 na ugo 16 years. Koguo nani de rute magoro riko riu giekana. Ona yo rute. Korea ni tore kinya ya newborn ni kore 0 to 6. Asante sana. Asante, congratulations. Thank you so much. Okay. Yeah. Yes, thank you. Kidona modu roli atiriri. So mtu anaweza piga simu live. Yes, unaweza. Piga simu 0701 891 002. Jared na Beo geje tikira. Kumekira hali uguo niguo andu makoro makimia na hau uguo. No tokene muno. Guko niguo Kuroria TV Studios. Muthenya omuthe ni kugeria mitambo uguo 1 Jared wakehetokia ka montage hau andu makona. Andu batigakiurie kayo thire ku. Kayo cerire ku gurikanie. Na muthenya omuthe tukamino ni kambuni ya Bonny Mobile Spares. Ni thithu tukorwo muharini wa mbere gutigirira ati nitwathondeka thimu yaku agiko thimu yaku ni thuku kuma gatururu ga screen screen yaku ni guo mouthpiece earpiece cerera kambuni ya Bonny kana duka cito cia Bonny Mobile Spares kule mwana wa Githurai ciekuo waingira riro tuna branch ku waingira kule mundu go gwetwo Nyeri County tuko huko tuko Naivasha and we are coming very soon to your newest kana hakuhe na duka yaku. Tuchukue simu nyingine. Leo ni kuongea tu, kuchukua simu kuongea, tuna dance kidogo na mambo inakuwa sawa. Hello. Hi, Kuroria TV. Yes. Kwero atia? Batia na kaulu. Sio ni Dan Kanigitao aka Master Point. Hello. Ndira igua? Na show yaku ni njega muno. Undu no gukwirora turakwirorera. Undu ingida wikire hau ni ma upcomings. Upcomings. Acio ni mariganiire muno. Okay. Thank you muno na nitokorora maundu macio. Ati wajira umete county iriku? Kiambu kundu gwitagwo Gatundu Mukinye. Mukinye Gatundu. Na ku ground ihana atia? Ground ni njega biu. No one time. Asante sana, nimesikia hiyo maneno yote. Sawa, nirageithio ni mutumia. Munegere thimu nake ageithanie. Hello. Yes. Hi, kwero atia? Gotire ori Kuroria. Umuthe mugire mugutinda nyumba mukomete. Asa ithio na twira. The Master Point Shop. Mwendagia ki? Ithio twendagia duka. Ati mwendagia ki? Duka indo ciothe kiria. Cia ki? Cia duka ciothe. Aya, thank you so much. Thank you. Na mahinda mega. Ona etagwo na nitoke na muno kwaraniria nawe. Muti ukijeta duka-ini yanyu njuke ndemione. Iria guku Gatundu. Ngihituka guo ningagera hau. Sawa. Thank you. Asanteni sana. Omundu ni na maoni make na mothe ni maitu na no nginyagia Jared ungirora nyamu iyo
Ngwiciria iko sawa. Umuthi ni testing tuleka koguo mona tumahitia kidogo ri ukamenya ni testing tuleka koguo mutigake make ketwe thimu iki haha. Hello Kururia. Bwana asifiwe. Amen. Ndiraria nao Jeff baba yao. Jeff baba yao. Ikire Nyeri. We Nyeri. Ngoragwo Nyeri. Ngoragwo kuria JCM Nyeri. Asante sana. Na wabera gukwira congratulations. Asante. Anego biaraihu. Ameruta wera mwanga muno bina Boni Mobile Care Nyeri branch. Asante na nejo ni usherete hado hau. Hau ne jerete. Dikane mwanake obia na nduthi head mwanake obia na nduthi aturete Boni Mobile Care. Ndaririkana. Newe acio. Twakena muno. Twakena na thengio muno ugeithie ikario thia Nyeri. Ngoma geithia muno. No kimere tuko pamoja. Ugeithie ginya jare di hau. Ni aigwa ni ageithika muno. Sawa. Asante. Thank you. Etago mundu gwitwo baba yao kada ya nduthi kuria kuma kuria county ya Nyeri na nguririkanie o ringi ithuĩ twĩtagwo Kururia TV na gũkũ nĩ gwa Kururia TV Studios na siku ya leo ni siku ya kuangalia mitambo kama iko sawa, kama iko chonjo, kama iko shwari. Namba itu ya thimu niyo iri hau 0701-891-002 kire gothe ono ngeigwa tu ni ukuhura thimu tugeithie ono twandikire message kana WhatsApp sisi tutachukua. Acha nichukue simu nyingine hapa ya mundu gwitwo tusikie. Hello Kururia TV. Yes, how are you? I'm very fine, thank you. Ndaria nao. Usietagwa Mainae. Inagomba kwa tusianaja. David toka Facebook dakoro okay toma na bado ugahore. Nigire naoru. Na ndo agika wega muno na ndake na muno ni gukihura. Sawa. We bururi uriku? Ande haha Dubai. Haha dakika 10. Dakika 5. No Ombasa imekopata. Weithie kairi tugetagwo Kish gatumani na ganjuire ku. Sawa. Asante sana. Karibu. Thank you so much. Gwiciria jara didi kana ukiri na rwimbo rungi hau tungigithaka na gwiciria muthenya wa muthi kwina rwimbo rukumagwo muthi rwa muini wetagwo Dada Sara di kana rwimbo ru ni akirurutire auma na rwimbo ntungi akimuthakira muthenya wa muthi gwiciria roma thaa 8 rwa murwa ibara rutiumite but big up Dada Sara ni rwimbo rwega muno rurathima ngoro citu. We uri kuria guothe uri bururi-ini wa Kenya thi citu cia nanja undu gwitwo Dubai, undu gwitwo Jamaica, undu gwitwo UK, USA, Nigeria, ndina mafans maitu meko uria mundu gwitagwo United Kingdom UK kuria Bishop Bene akorwo kimagana muthenya wa rucio macio mothe kuu guothe asanteni sana. Thank you muno ni gukorwo mukinyitirira kioneki giki na kioneki gitu ni njui inyuothe mukinyitireire ni giguthi kuraihu muno. Jared mwegi haha umuthi gutire maundu maingi. Sisi tukiwa na Jared hapa tuna test mitambo, tunaongea na wewe, unatuambia kama uko sawa na my producer hari ugo ni araruta wira mwega muno thini wa social media ciake ciothe ni Jared the producer. Umuthi ndiramuhe free airtime. Utire mushara. Hello. Kururia. Atia. Wega biu. Tutiragekenerera muno mwago uyu mona te Ngai nyakinyaneirie na agakwa ndandura. Thank you muno. Undu ucio no akugocera Ngai. Witagwo atia? Ni njitagwo Kamau Aroi. Ndi kuru witagwo Trans Nzoia Kitale. Ku Kitale ile rihana atia? Ndena ni riega biu no kario kaingi. Guku no turamwirorera tugikenagira Ngai. Na wira no muraruta? Na wira no turaruta. Kurikana uria Ngai agituteithia. Yeah. Yes, riu ni ndakena ni ndu ucio muno. Thank you so much. Na ni ukuhurira rwimbo rumwe rwa riri.
wa Samirogo. Samirogo ugaga atia? Ugaga atirere. No le rolo wa gainyato maga Elija. Gainyato magogo amuhege akuria. Wow. Thank you. Tuko tukirothaka thaa ici. Ni na tukenerere undu ucio tutinahota kumeki guka. We need another event ya guka ru undu uyu tukenerere as a nation. As a nation. As a nation. No need the Transoia. Mundu kiwena ikuru kugi ha rugongo West Pokot Road wa. Ni tunafatara tugie na ihinda. Thondeka event ithu wothe tugweko. Thank you so much. Asante sana. Karibu sana. Haya. Edona, hello. Hello, Mr. Gloria. Bwana asifiwe. Amen. Edona, Reverend Jane Moita. Yes. All the way from UK. Qatar studio. The studio. Ndira kuona haha na ndio tari ndio raria nani. Niwe ndiraria nawe. Indira studio thaa ici. Ndora ndakugeithia, ndora ngikugeithia. Riu ni ndona ndagiciria tukirore mitambo kana niragikinya UK. Nirakinya wega. We are so happy for you. Asante sana. Na igenete muno na igine kunyitirira. Amen. Mitambo ya kuheanira birabi ciakwa kwe mutumia murata witu muno witagwo Rosemary wa Gitare. Rosemary wa Gitare. Nitokete nake kanitha ni mama wiho igite wakenete muno ni kuona bishop ni ahurukite. Na riu turagitekio na bishop witu ukorwo guko tukihinda ria kumuhurukia. Na muthe yuma birthday yake ya celebrate miaka 70. Pole sana, poleni sana. Ya studio no heanira birabi yakwa gwiciana kuria arata ni murata wakwa wa over 40 years. Na we can say that JCM online member. Yeah. Tukihereirwo ni mutumia ucio kwoguo mgwakinya mathiko no gukwira studio ini ciaku nigetha ungikianirire. Otherwise, God bless you. Ndio na rina thimu nyingi muno renda kuoya hau. Thank you so much. Cingirire muno muno ndakena na ugeithia ndu the UK na nituroka nitugukona ithi very soon. Tiwisi ni akinyire rä twetereire bishop. Bishop agakaura muthenya wa rucio. God bless you so much and we are happy for you. Thank you, Reverend. Ucio wetagwo Reverend Jane Moita kuma kuria bũrũri-inĩ wa UK. Imagine kuma UK. I'm receiving a call from UK. Those are the wonders of God. Ni maundu mariko magegania mariko mukiuga andũ arĩa makiuga gwĩtikĩria Ngai nĩ mariko bangiba maya nomo. Na arahũra Kuroria TV Studios. Thank you. Ni muri nyingi cingirire kuingira reke njoe ngikire ha Samuel Njogu kwerwo atia bwana asifiwe. Kwega sio Mr. Kuroria. Nirutite mwega muno. Thank you. Tugakena muno nĩ twatete nyino ya Kuroria TV. Ni kuma thimu-inĩ. Rutha station-inĩ. So nĩ tegwa waitaka kuma Kayole. Mwanake ro thie na gabaiti ka gabatara. Na ngakena muno. Nĩ tũnyitagĩra na njĩra nene. Ati na kaundu kamwe ikiuga. Kabaki gakwa nĩ karairwo ira. Mũndũ angĩgĩcemania nako rĩ. Nĩndĩga postetere nĩ ciakwa cia ũkinyanĩria Njũgũ wa Ithaka. Karai na number plate. Kana gakiura karahana gatia. Mbica ciothe ndĩcikĩtie nenda-inĩ ciakwa nĩ ũgũciona. Koguo gatirarĩ na nguo. Gatirarĩ na nguo. Tũma mbica. Karorĩire kũ hihi? Karorĩire Kayole karabunjirwo nyũmba. Na nĩ kũrathiaga nako wĩra. Na nĩko ndĩrathiaga nako wĩra no nĩ delivery. Ko ndĩrarutaga nako. Mũndũ ũraire mũithikiri wa mũthuri ũcio mani amũcokerie ma. No nĩ children's home nĩko ndĩrathiaga nako. Pole sana na nĩ njũĩ na mũndũ ũraire mani agacokie.
Nĩ aracokie. Ona akoragwo atiga handu. Rĩu nĩ ũkũhũra rũmbo rwĩtagwo atĩrĩrĩ. Rĩu nĩ rwaku thikĩrĩrie. Rĩu na nĩ ngwamba kũhũra thaa ici. Ngai no akorute. Follow Munathi. I will do something. Oh, become somewhere. No hiyo sasa. Thank you. Asante sana. Kumadi mwine ginya rĩu ceceni nĩ ti ũndũ mũhũthũ. Nĩguo. Aya, thank you. God bless. Aya. Mũndũ ũraire mũithikiri wa mũthuri ũcio. Mani amucokerie mabũi, mani amucokerie mũthuri ũcio gwĩcia no aigua araria na ruo rũingĩ mũno na atwĩra mũithikiri ũcio wake nĩ arahũthagĩra gũthiĩ kũndũ, koguo agĩkorwo nĩwe ũraire mũithikiri wa mũthuri ũcio, tafadhali kuma kũrĩa mwena wa Kayole, andũ akwa jeshi yakwa ya Kayole, tucokerie mũthuri ũcio nduthi yake. Thank you so much. Ekethome comment cigana na ndĩrona kuma mahiũ Master Davy ano ithera, congratulations. Scholastica Karaoke, congratulations. Jerry Mwangi Dennis ndona request yako hau. Joe Prince Bazu, I'm well tuned in tuned. Huyu ni Bazu, incoming MCA Mwea Award 2027, one of the best fan wa Kuroria TV. Thank you so much. Inyuothe magai muratuma ndumiriri cianyu thĩinĩ wa Facebook, muno wa YouTube, YouTube pia thank you muno inyuothe na tulikire andu akenu. Thĩinĩ wa WhatsApp no twandikire message utwire hihi kama unatupata vizuri na ikono na gitunyita ri na gikorwo ndona mundu gwitwo aya, asante sana Shikaris na kuona hapo. Kama unatutazama tutumie message na utumire oya ga selfie tu uguo ohore uguo otutumire ha WhatsApp na ithuĩ twikire rĩu mbica harĩa wĩone. So kama unatutazama namba yetu ya WhatsApp ndio hiyo hau uguo 0701 891 002. Icon ratũrorera awi Saudi, wi Dubai, wi Kirinyaga, wi Nyeri, Kiambu, Nairobi, wi wĩra-inĩ ũhurũkĩte haku ũguo na nĩũrerorera Kuroria TV, nĩũrerorera mwanake ũyũ, chukua selfie utuambie mimi natazama na tutachukua hiyo simu na asante sana. Thank you. Nĩndona thimũ ĩngĩ thimũ cingĩhire mũno but twambe tuikirie kidogo tuthie breaki. Rwĩmbo rwa From Nothing to Something nĩ tũgũkorwo tũgĩthikĩrĩria rũinĩtwo nĩ Jared. Ndiramenya nĩ rwa rwĩmbo rũu but maũndũ macio mothe nĩmo tũgũkorwo twĩka mũthenya ũmũthĩ tu no kĩrĩa no testing gũtirĩ na maũndũ maingĩ tũgũkorwo twĩka mũthenya ũmũthĩ. No makĩria mothe nĩ gũcokeria arĩa othe thimũ cingĩrire. Jared reke njoe tu thimũ ĩno ĩmwe tukĩigua ĩno nĩ yao. Hello. Yes. Nageithĩka. Nĩ kwega biũ. Niĩ njĩtagwo Mwangi. Mwangi nĩ photographer wa president. Ndĩrakwĩrorera ndĩ State House. Oh, wow. Naitwa Mwangi. Thank you so much. Nĩ makinya. Oingira mutambo-inĩ ndirakora mani ũroretie Kuroria. No nginya. Good job. Congratulations. Thank you so much. Netwake na muno. Mwana gĩkĩo rĩ. Nĩyo ndikaga makinya make magathiĩ kũraya. Nĩguo. Mani ngũkũhoera ũthereme. Amen. Ũthiĩ na mbere ũkinyĩre kũrĩa gũtangĩkinyĩrwo nĩ acio angĩ. Hena mũndũ ũmwe ũroigire atĩrĩ no we nĩ ndũrĩ wa hau kana ndũrĩ wa icio. Kĩrĩa kĩratũma anegeni arĩa marahũra tũmĩtũngi tũtũ tũnini tũraheana gwa karaũrĩ maratũhũra tondũ mĩtũngi mĩnene. No ũcio wĩna kanini nĩ arakena tondũ kau nĩ kwega. No nĩ arakĩhũra arĩa marahũra tũmĩtũngi tũu nĩ arĩa mena mĩtũngi marĩa maigagwo nja. Twĩra the same thing. Kĩoneki kĩu nakĩo nĩ kĩnene mũno. No ũmũthĩ andũ no kuonere kanyamũ kanini. Na njĩra yakwa nĩ njũĩ harĩa ũrorete. Nĩguo.
ndana korwo meeting no ona acio mambere ndiwe mundu witagwo rere John Marete uria wa Weru TV ni ndimui no ina kambuni nene kumukira itora riu gutire alafu kewe congratulations modo thank you so much asante sana na nejo no to gwita ukihaha na no ukikara gite ku ukiarie na mutongoria wa bururi onake ri then it's so then it's your colleague maudu megi special programs and it took one person to come to your studio first I was a cultivator number 2 was a theater content creator number 3 usiku wena wake ule adikiwo ni Ruto was a special programs thank you yes asante sana Mwangi nimeshukuru sana na Mungu akubariki amen God bless you and all the best thank you asante haya ushiyetagwo na itwa Mwangi the akoragwo ali official photographer wa President William Ruto asante sana thank you muno na mambo iko sawa tukaba tuikirie kidogo tuthie break thank you so much kwa kabuni ciothe Boni Mobile Spares asante sana Dona Manju Tires asanteni sana kwina kabuni ya Imara Land Investment Limited asanteni sana Links Furnitures thank you so much na kabuni nyingi muno tukishitambura gogo tukaikia ugo muhwa tukaikia ugo tukatest sawa tukatest mic tukaraniria nawe ugatwira uko wapi na mambo inakuwa sawa so tuikirie kidogo tuigue rwimbo then we are coming back bigger and better huko ni Kuroria TV Studios Kuroria TV mwihoko wa ruciu something, oh, become someone. Gaino korute, from nothing. I go to something, oh, become someone. Arutwa modani, marewado simple. This one marutete, okodo simple. Arutwa modani, marewado simple. This one marutete, okodo simple. Gaino korute, from nothing. I go to something, oh, become someone. Gaino korute, from nothing. I go to something, oh, become someone. Modani arutanaga, akera kerende. Ukena ne uria ugetwetakana Modani arutanaga akera kerende Ukena ne uria ugetwetakana Gaino akorute from nothing I go to something oh become someone Gaino akorute from nothing I go to something oh become someone Doka ekwemena ndo wa madena Jabada yohaga nanda sheragiro Doka ekwemena Yundo wa madena Jabada yohaga nanda sheragiro Gaino akorute from nothing I go to something oh become someone Gaino akorute from nothing I go to something oh become someone Oko wa ruciu Kamwana wanje Toigite yedika wa matakinira Atware mathuire noriu Nimwake
makeria jano ndiraigua mukinyeto hau nengoina kabaciorere thi ndiraigua mukinyeto hau nengoina kabaciorere thi ando aria maujugaga muka kwama kigwande kiombani nemero matige muhota kinyenda ndari na gikomi na kiuga yekumana ngori na riu newe kwini yakwa na kiuga yekumana ngori na riu newe kwini yakwa maina tugrus no le dia shuma agima mora yakaire tu waigire oikere duma esiana na chikana tea ni joy na mutire dhoni ni joy na nenda menyire ni joy na mutire dhoni ni joy na nenda menyire na kama ndeire mbia kayusho wakotare yanga tigana na sio manesia kwa kara ndio wikio na wega jiguaga wike kara ndio wikio na wega jiguaga wike Andro was Flex Communication ideia merene wako imedudu makiuga tarora ni magia kanaga gatatu na daria dikomora seria toginya nienya nirire ndatwari indo nangekira toginya nienya nirire ndatwari indo nangekira kamwandeire mbia kayusho akwatare agatigana nacio mane ciakwa niroiga indo mane ciakwa ndara ndio wikio na wega jiguaga wike ndara ndio wikio na wega jiguaga wike kama wana wa Jeni na rwimbo rwake rwitagwo wega Joy tu urando marauga Jui tu kuregeroga Joy orio kwenda kurwita rwitagwo kamwana wa Jeni thini wa Facebook YouTube rwimbo rwake no korwo kirorera wega na rwimbo ru hega party ndigwire rwangenia mundu ati andore mathiaga kuhe muka wakwa ndeto cia kwari njoruri ati makimwira atiri kururia ari kiumbani kamwana wa Jeni andikire kiuga atiriri ati mutumia wakwa ni yoi ati mutumia wakwa kimuhikia ri ni yoi nie ndikiumbani in fact ni yoi ndina ahikia nge 10 no akiuga atiriri ni ndikwenda guthikiriria ndeto cia nanja ndikwenda kuigua cenene cia nanja ngwenda ki ni ngugwa na nguri ngoma na nguri yakwa ngoma na nguri ya muthuri wakwa so andore mathia kuhana mishene ya miciene ikome kabisa niguo kamwana wa Jeni arauga guko ni gwa Kuroria TV Studios na makiria mothe muthenya umwe tugire we are testing our mitambos kugeria thauti kama iko sawa mutwire ni hamurona kidogo hena gathina kidogo turekebishe niguo muthenya ule tukauga leo ndio ile siku we are starting with our first guest tugotigakorwo na gathina o gothe gutigirira we thauti no ameigua no igua kindu gigwitwo lighting iko sawa camera zetu ziko sawa tutigakorwo na mathina macio mothe but of course nguririkanio ringi guku ni gwa Kuroria TV Studios muthenya umuthi ni guikara uguo tukeranagiria na nitukumwirite tukima kaire tuthiite break twamwira atiri we thimu yaku uminyite uguo uhure selfie uguo ututumire thini wa WhatsApp number na a WhatsApp number ni hau uguo mwena hau screen-ini iyo itu kana thini wa okire githe rayo uraturora TV ni we urerora thini wa Facebook thini wa YouTube we urerora thimu yaku chukua selfie tutumie namba yetu ya simu ni 07 nikeguthamira namba itu ya thimu iri haha uguo 0701 891 002 0701 891 002 iyo niyo namba itu ya thimu tuhurire utwire utume selfie hau uguo ona ringi kana utuhurire nigukorwo ngiamukira thimu yaku tha ici sahi tuhurire thimu yaku utwire uko pande gani ya Kenya wiku niki ureka ni urakena ni gakenge gakeru
niki ungienda hihi kwira bururi witu wa Kenya tuhurire thimu kuhitukira namba yo ya thimu 0701 891 002 na wahura thaa ici gukorwo ngiamukira Jared ngwiciria ndirona cikiingira ndona andu magituma ringi maratwirorera but nimesema chukua tu selfie, piga selfie then tutumie kwa hiyo namba utwire mimi niko Kitengela na ndirorera Kuroria TV na mambo itakuwa sawa. Kana no wenda gutambura mubunge wanyu, no wenda gutambura governor wanyu, no wenda gutambura mamu wanyu, muciari waku, no wenda gutambura be yaku, leo tunawapea hiyo chance. Muthenya muthi gutina maundu maingi ni kwaraniria kwirana mitambo sawa kuhana atia hayo mambo yote na gwiciria mambo itakuwa sawa. Tuhurire thimu utugeithie 0701 891 002 ndona mundu ihago tabe tumukire thimu 23 tuiwe Kenya makihana atia. Hello aya ucio gwiciria tutirakenyitana 0701 891 002 Kuroria TV Studios. Muthenya muthi ni kugeria mitambo, tunaangalia sauti, tunaangalia kamera iko sawa, lighting iko sawa na ku harakati ni tukekera wimbo kidogo, tunapiga dance kidogo, tugashokereria twi na my co-producer etagwo Jared the producer. Eno muthenya muthi ngori ungimwira lazima tuangalie mitambo kama iko sawa na ari guku na no akimenya we ndathakaga na wira mambo yake inakuanga sawa. Haya, acha tusikie. Hello. Yes. Ni kuo guku. Mutikire haraka muno. Thengiũ muno. Ni ndio mukira onjo kilo koi. Wĩ Nyĩrĩ? Nyĩrĩ nĩ kuhana atia? We ndĩraigua ndĩrokĩra. Ũmũthĩ ugire ũhurũke? Ĩni. Na wakiuga wĩikarie mama yaku hau? Asante sana, nĩndakena muno. Na ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Kuroria TV. Na ũgeithanie Nyĩrĩ muno. Thank you. Ngwĩciria no igũrũ arĩ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ. Ũngĩkorwo nginya wĩ bũrũri wa nanja, namba itũ wahũra ithuĩ tũkorwo tũkĩamũkĩra 0701 891 002 0701 891 002. Arĩa maratũrora mwena wa Facebook, YouTube, thank you so much. Asanteni sana. Agĩkorwo wĩ hau ũguo na no wende tũrutanithie wĩra nawe, wĩna nduka ũrenda kwanĩrĩrwo, wĩna kĩndũ gĩgwĩtwo wĩna kambuni, mahali ni hapa Kuroria TV. Tukuheaga mwĩhoko wa rũciũ atĩ rũciũ ma tũkũhe mwĩhoko, ndĩna mwĩhoko atĩ rũciũ no gũkĩra na iko ndũrĩ wĩra no gũkwagĩra. Tuchukue simu ingine. Hello. Yes. Kuroria mwenyewe. Hello, no huyo sasa? Ndio huyo sasa, unaona na Yaspi. Atuita atia? Itagwo Yaspi. Yaspi. We mwana uri kwa Kenya? Nindi mwana wa Ruiru o haha ndiretagwo Hakairo. O haha uguo Hakairo hakuhi na haria ndi? So ngenda gucokia ngatho muno tondu riu nindona maundu marathii magirite biũ. Wĩra ũrĩa ũkoretwo ũkĩruta ihinda rĩu rĩothe rĩu Ngai nĩakũhete handũ ha kũhurũka. Nĩguo. Nĩgetha ũhote rĩu gũtũrehera nginya thabarĩra. Ona atongoria itũ arĩa tũtahotete gũkorwo tũkĩmakinyĩra tũhote kũmakinyĩra wega. Nĩguo. Rĩo rĩakwa nĩ gĩthurano kĩrĩa gĩgũkorwo kũrĩa mwena wa Olkalau. Gũtiramakania mwena ũrĩa ũngĩoya. Ithuĩ tũngĩũria mũno nĩ wĩigi wa thayũ. Na makĩria maũndũ mothe mathiĩ wega na kũgĩa na gĩthurano kĩega kĩna waragania. Yes. Ndacokia ngatho mũno. Asante sana. Na Ngai nake agĩkũrathime. Asante. Thank you. Ngwĩciria no igua gĩthurano nĩ mũthenya wa rũciũ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Olkalau, na gĩthurano kĩ mũthenya wa rũciũ. Akenya othe kuma mĩena na mĩena nĩ marauga
tukue peaceful, tutafanyia githurano na njira ya thayo, andu othe aikia kura a kundu gwitwo Olkalau, rucio ni kumira tene, we uikie kura mutongoria uria urenda, mutongoria uria uraigua ngoro yakwa, ni ndenda guthura mutongoria uyu, agikorwo we ukenda mwena uyu uikie kura, we ukenda mwena uyu uikie kura, we ukenda mwena uria ungi uikie kura, but kurikiria horo ni kuga ati tuikie kura turi na thayo. Etomukire thimu ingi haha uguo. Hello. Hello. Yes. Hello. Ndukihorahorie mitambo yaku kidogo niguo tukiguane. Oh. Nami horahorie. Ndĩrahũra ndĩ Embu. Embu. Ndĩ Embu. We Embu kũ? Embu Runyenjes. Runyenjes. Wĩtagwo atĩa? Wĩtagwo Njeri. Njeri. Na mũthuri waku wĩtagwo atĩa? Njirũ. Etagwo Njirũ? Akĩrĩ wega biũ. Nake na nĩ tondũ wa kuona kũrũria. Asante sana, na idea agĩkena mũno. Na ngorwo nĩ fani wake. Rĩu rĩ. Ĩno nĩ TV tũkavimbũragĩra tũkeyonera. Ũrĩingagĩra Facebook na YouTube nĩkuo tũrĩkoragwo. Ogo ndĩrakoragwo kũrĩa kĩrĩa twavingũrĩra ta ũrĩa tũvingũragĩra noro ndĩkengeraga. Nĩgũka rĩu thaa ici nĩhingo twambĩrĩria no nĩgũka very soon. Tũravoera kũrũria Ngai amũririkane twavingũrĩra tũkonaga kũrũria TV ta ĩnoro. Amen, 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 amen. Ani akũthiĩ kũraca kũrũria. Asante sana. Ngai akũrathime kũrũria. Thank you. Aya. Thank you. Gucia nĩguo ekũrĩa mwena wa Runyenjes, kũrĩa mwena wa Embu, na mũthenya ũmũthĩ tũkire tu kũgeria mitambo testing tuone kana nĩ gũkwagĩra ũguo, nawe ũrĩ hau ũtwaranĩrie nawe tũkĩmenyaga kana maũndũ magũkorwo makĩrĩ mega. Ũtwĩre wĩ bũrũri ũrĩkũ wĩ mwena ũrĩkũ wa Kenya, wĩ bũrũri ũrĩkũ, andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, we ũrĩ gũkũ ũtwĩre atĩrĩrĩ, aca niĩ ndĩrenda kũrũria wĩke ũũ no ũũ. Ũtwĩre ũguo, nĩ watũigua wega, sauti iko sawa, mambo yote iko sawa, na lakini kwa yote tunasema asante sana kwa our partners all the Boni Mobile Spares, Manju Tiles, Imara Land Investment Limited, Zurimax Construction, tuna kampuni inaitwa Links Furnitures. Hao wote tunasema ni shukrani zaidi. Na kule mwena wa YouTube thome comment cigana na gũkũ mwena wa YouTube tondũ ndĩrona andũ magĩtwĩrorera gũkũ ũguo. YouTube Jared ngwĩciria iko sawa YouTube naiona. Ndĩrona mũndũ wĩtagwo Mĩro wa Njirũ hau ũguo anasema ako tuned. Njoki na kuona tuned. Ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Elizabeth kuma mwena wa Murang'a agwo nake ako ndani. So namba itu ya thimũ nĩ 0701 891 200. Muthenya ũmũthĩ tũkire kũgeria mitambo nĩ gũtigĩrĩra we mwĩroreri witũ ũrĩa ũrĩkoragwo ũkĩrorera tabarĩra citũ thĩinĩ wa Facebook na thĩinĩ wa YouTube nĩ ũrĩ twamũkagĩra na njĩra ya mwanya. Facebook and YouTube namba citũ cia thimũ ci hau ũguo 0701 891 200. Ũrĩ hau ũguo wĩna rũgano ũngĩenda gũkorwo ũkĩmemerekia gũkũ gwitũ ũkĩwĩitũre uge wĩ Ngai nĩ ndageria mathĩna maya nĩ ndĩrenda ũũ no nĩ ndĩ mũini na nĩ ndĩrutĩte nyĩmbo ici. Maũndũ macio mothe tũrĩmekagĩra hapa Kũrũria TV tũkũhe mwĩhoko wa rũciũ amu gũkũ gwitũ tugaga tũheaga mwĩhoko wa rũciũ. Namba itũ ya thimũ rĩngĩ nĩ 0701 891 002. Na ndũkariganĩrwo andũ arĩa othe maroya selfie, ukichukua selfie unatutumia ututumire namba-inĩ ĩyo na ithuĩ tũgũkorwo tũkĩmĩkĩra hau wĩyone. Na ngwĩciria Jared nĩ gũkorwo akĩhĩtũkia picha icio ũguo na ĩni icio cirahĩtũka hau ndo hizo sasa. Acha nichukue simu nyingine hapa. Hello. Aya, gucio cio tũtaiguana erĩ handũ arĩ. Nguaga woya selfie yaku tũingĩria hau thĩinĩ wa WhatsApp na ithuĩ tũkamĩkĩra harĩa ũguo. Ngwĩciria nĩrona kũrĩa andũ moete
Wonderful. This is wonderful. Asante sana. Mage ni magegania magai maya. Ukoya selfie ugo. Ukoya selfie ugo ukirorera. Then ututumia WhatsApp number. Then WhatsApp number ito 0701 891 200. 0701 891 200. That's our number. Tupigie simu, tutumire ka selfie kawo ugo. Na ikowe ni urenda kwaria na ithui no tuhurire. No kuya guoya utwire wi mwena uriku bururi-ini wa Kenya nikiureka hihi wina maundu wi wira-ini umuthi ugire nduguthi wira uhuruke ndiramenya ni msimu wa baridi na ikiwa msimu wa baridi andu aingi ni mendaga kuhuruka matiendaga maundu maingi hayo mambo yote ni guku gwa Kuroria TV nyamukire thimu ingi haha uguo. Hello. Yes. Ni Kuroria. Ni Joe kuma side cia Nyeri. Joe kuma Nyeri. Kuma Nyeri ndienda gukwira Congrats. Asante sana Joe. Guforoete kina kumorire ambirie nirio guforoete ngona kina no Ngai. Ni Ngai. Ni Ngai. Thank you so much. Nindakena muno. Na ni nginya ni kwiroragĩra tabarĩra citũ. Thank you. Nĩngwenda kũgeithia andũ erĩ atatũ. Mageithie hetũka nao. Nĩngũhĩtũka na kanini kega. Mũmbunge wa Iyara. Nĩngũhĩtũka na Gĩtungati 001 Kaba Medũ. Na gatatũ nĩngwenda kũririkana mamu witũ Florence Nyambure side cia Nyeri. Na David Bishop na Bishop witũ wa kanitha witũ wa JCM. Asante sana. Ngeithi icio nĩ cigũkinya. Haya, thank you. Haya. Ucio etagwo Joe kuma kule mwena wa Nyeri na ngwiciria ni wake igua amesema yeye amenifuata kuma rĩrĩa twambĩrĩirie miaka 10 kuma rĩrĩa twambĩrĩirie tugo tũgĩkũngũĩra miaka 10 ya Kuroria TV na tũramĩkũngũĩra imagine tũramĩkũngũĩra tũna studio maĩti magegania ma Ngai ithuothe tukĩra mwathani ati you can tamũrĩa mũndũ ũmwe ahũrĩra thimũ anjĩra ati no ume from nothing to something. Ucio niguo twitaga Ngai. Thome comment ĩngĩ haha ũguo. Hi Kuroria TV. Congratulations. I am Wangari Journalism Nibs College. Asante sana mundu gwitwo Wangari Njoroge. Thank you so much. Wewe ri hau ũguo nĩ watwĩrorera na waranĩria na ithuĩ tuhũrĩre thimũ utwĩre wĩ mwena ũrĩkũ wa Kenya na hayo yote ni hapa Kuroria TV. Ũmũthĩ gũtima na maũndũ maingĩ tutigũikara mũno na ndagĩka ingĩ ta 10 tu tukorwo tukihinga mitambo itu but tutarudi tena tutakuwa hapa ithuĩ tulimũheagira tabarĩra iria mwendete tukamũrehera andũ arĩa menda kwĩiturũra tukamũrehera ahũri biacara tukamũrehera ateti makaranĩria na inyuĩ haha niho marĩũkaga kũmwĩra ithuĩ tũrĩkaga no tukamũrehera aini tukamũrehera athaki a mĩthako ya ngerekano tukamũrehera ahunjia makamwĩra ũhoro wĩgiĩ kana mawega maitũ ũhoro wĩgiĩ gũthima twĩthĩ. Hayo yote tutafanyia hapa Kuroria TV. So kwina maundu maingi muno tukorwo tukiaria koguo ndukarege gukorwo ugitikira kwaranĩria na ithuĩ thĩinĩ wa Facebook thĩinĩ wa YouTube na maundu maingi muno maria turikoragwo tukiaria oro muthenya na weka ũguo kana wetikira gũtũnyitirĩra najua hii safari tutasonga pamoja. Thĩinĩ wa Facebook ndio kana kerore Facebook thome comment cigana thĩinĩ wa Facebook on Facebook tuna Kahoma wa Mami Great Sir. Asante sana. Ndona mundu letwa babake na kuona hapo watching from Zimmerman Canopy Wairimo Canopy Kinyozi cutting Keno. Hi, how are you? Asante sana. So thank you so much kuria dole othe metikira gutwarana na ithuĩ thabarĩ no kuma rĩa twambĩrĩirie nginyagia ndagĩka ĩno ya mũico kũrĩ wahũra thimũ kũrĩ waikarania na ithuĩ kũrĩ wahũthĩra ndagĩka ciaku gũkorwo ũkĩrorera testing itu ya mũthenya wa ũmũthĩ. We wish you nothing but to get. May God bless you. Asanteni sana. Agikoro ndũrĩ ũrafollow Kuroria TV follow. Agikoro ndũrĩ ũrahihinya subscribe harĩa mwena wa YouTube kimbia hapo subscribe to Kuroria TV na mambo itakuwa sawa. So thank you so much. Huko ni kwa Kuroria TV Studios. Bye bye. See you next time.
TV, mwĩhoko wa rũciũ. Kuroria TV.